Atongoria ngũrani kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja gũthiĩ na mbere na kuga atĩ Jeremiah Kioni nowe mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Macio no mamwe marĩa tũkũharĩrĩirie na gĩtĩo kĩnene rĩu gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watindia thayũ. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, na thotwo kiuga harĩ to Muthingi TV wakimenya atĩ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, ona cihanda wega thaa igĩrĩ wakimenya atĩ nĩ nyeni igĩkĩrwo marigũ. Na rĩu njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro atakĩrĩ nganja irĩho. Hĩndĩ ciothe ona niĩ ũngĩnjĩta Kariuki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Naguo mũtamburuko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission, na kũgwĩtĩkĩra kũonania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, page-inĩ itũ ya kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV, ona ni page-inĩ ya kwandĩta mũndũ kĩũmbe nĩ Kariuki wa Nduati, na wona watiga ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra rĩu na njĩra ya gĩtĩo. Tũhũre cabi mũtamburuko witũ na tukianjĩrĩria nĩ atĩ na watongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ marũrũnganire na kũrĩa mekorire wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee, na kũrĩa mekumagarĩtie Jeremiah Kioni, na kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ we nĩwe mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee. Gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Coalition megũtongoretio nĩ Raila Amolo Odinga, na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu kana ngwatanĩro ya Azimio ro hamwe na mũtirithia wake Martha Wangari wa Karua, hamwe na mũtongoria kana mũrirũkia wa kĩama kĩa DAP Kenya na ũrĩa ũĩkaine ta Eugene Wamalwa. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra President William Samoei Ruto, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ na magakorwo na mahoya mũthĩ wa kana nĩ magakorwo na mahoya ma kĩndini mũthĩ wa gatatũ kĩharo-inĩ kĩa Jivanji. Ndũgĩtũti Kamau wa Chege nĩ uma mũcemanio-inĩ ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũharĩria riboti ĩno. Thutha wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee kũhagũra mwandĩki mũkaru Jeremiah Kioni, rĩu amemba a ngwatanĩro ya Azimio nĩ mahithũkĩire wabici cia kĩama gĩkĩ na kũrĩa maugĩte Jubilee ndĩ kwenyenyio. Jeremiah Kioni augĩte atĩ mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama wĩtagwo nĩ mwandĩki mũkaru kana mũtongoria wa kĩama. Our constitution is very clear, the Jubilee constitution. Only the SG and the party leader can call the National Executive Committee. Gũkũ akiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ena mũbango wa kwĩgwatĩra kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. William Ruto is on record as having said that he must take over Jubilee. Those attempts, the attempts that you saw, culminating in the meetings that you saw of people at Sarovan Hotel in Nakuru, of people who called themselves together and formed a so-called NEC. And that meeting happened immediately. The same team visited State House. Ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie atĩ Jubilee ĩrĩo Azimio, gũkũ akiuga atĩ itua rĩa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ nĩ rĩteanĩirio. Jubilee Party NEC meeting held on 10th February 2023 was properly convened per the party constitution, and further staying any consequential action by the respondent towards effecting, adopting or ratifying the resolutions of the subject meeting. Kahinda-inĩ o kau mũtongoria wa Azimio Raila Odinga orĩtie a Kenya marũĩre kĩhoto kĩao na matigecirie atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na ihenya. We want to ask the people of Kenya to wake up. Wake up to the fact that the country is in serious trouble, and there is no reason whatsoever for anyone to imagine that things will get better. Ningĩ augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrateng'erania na magoti na kwĩrĩhĩria gũkũ mathĩna ma Kenya no kuongerereka. At no time in our recent history have our people lived through so much hunger, desperation,
frustration and anger, while the government focuses on politics of survival and revenge. Oroho ni atetetie itua ria gutuma mbiraru rugongo rwa bururi kuona ati bunge ndina hitukia watho uyu. Being deployed in the north without the authority of parliament as prescribed in our constitution. Ningi augete matikugwa guku akiuga ni magatabania baratha kaunti-ini cia Kisii, Kisumu na Mombasa. Ningi ni augete ati muthenya wa gatatu ni magatabania mahoya ma kidini kiharo-ini kia Jivanji. To this end, our people's barazas shall continue. We confirm that we will hold baraza in Kisii tomorrow. We will have a people's baraza in Kisumu the next day, on Saturday. Then we will proceed to Mombasa, the same on Sunday, 26th of February, 2023. In between, we will hold interdenominational prayers at the Jivanji Gardens on Wednesday, 22nd February, 2023. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Kamau wa Chege. Thegi muno mundu gwitoti Kamau wa Chege ni riboti ona riu tukiuma uteti-ini tuthi na mbere ni ati nao atongoria kana atongoria ruhonge-ini rwa ukui wa taxi o hamwe na matereba ngurani kuma ruhonge-ini rwa Bolt ni makoretwo kana ni macemanirie umuthi mwena wa Green Park guku ni kaunti-ini ya Nairobi na kuria makorirwo magithi na mbere na kwanirira mateta mao na kuria mathiete na mbere na gutetia murugamiriri wao guku makiuga ati maheanite thiku 7 gukorwo makigamiro yao thi gukorwo matagiko mao na maruru mao magikorwo kana matigokorwo makiariririo na gukiri uguo mathiete na mbere na kurota thirikari makimiuria itikire kugwithia thogora wa maguta niamu makoretwo magithi hathara nene kuona ati maguta mathiete na mbere na kuongerereka riu makiuria thirikari itikire gukorwo ikimarora na ritho riatha mundu gwitoti wa Njiru wa Maina enaici. Atongoria a ruhonge rwa ukui wa taxi ni mambite mwena wa Green Park kaunti-ini ya Nairobi manyitanire na sacco cia taxi guku bururi-ini ni kiria marauga ati ni mahuthagirwo uru. Represent the online riders. We are saying that tunaumia, and for all these app companies, the NTSA and the government, it is now time that you need to listen to us. Tumeudhika sana miaka mingi. Tumefanya kazi ya kuchoka na kuteseka masaa mengi kwa siku, na ikifika jioni hakuna kitu ambacho tumepata. Kuringana na mwaria wa ruhonge rwa taxi guku bururi-ini niwe Wycliffe, hamwe na matereba a taxi ni marutire ruhonge rwa NTSA notithi ya thiku 7 cia gutunyukithia license iria ciaheirwo ruhonge rwa Bolt mugaro wa watho wa NTSA wa mwaka wa 2022. We are issuing a 7 days notice to NTSA to withdraw the license that was issued to Bolt for total non-compliance with the TNC rules 2022. Rere thogora wa maguta ma betro thiete na mbere na kuhaisa. Atongoria aya ni moretie thirikari nene gukorwo ikimarora na ritho riatha amu mahuthagira ciringi 178 hari o rita na kuria mathia kilomita nyingi. Kenyan drivers are still carrying passengers in Nairobi and the entire country at a price of 28 shillings per kilometer, but still buying petrol at 178 shillings. I've been a lady working at night. Unapata requests, unapata ni foremen. You feel kinda unsafe, and these people they are not properly identified. So I would urge Bolt specifically, as well as Uber, to work on the safety features. Riu matereba a Bolt ni moretie munene wao Mr. Marcus akorwo akimogerera misara yao. Ngiribotera Muthingi TV Degoko wena wa Green Park kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni wa Njiru wa Maina.
Thegio muno mundu gwitwo ti Wanjiru wa Mainane riboti ona takiriga jato gakioka docio ni megukorwo magitangikirwo tuma kaunti-ini ya Nairobi riu tuthie nginyanagia kaunti namba 21 niyo kaunti ya Kiambu. Wici wa maguta ma transformer kuri aikari a kaunti ya Kiambu ti undu mugeni matura madia oro hamwe na Thika ya ithwiro ikionekana arimo matura maria makuite bolita thama ya mokite riri ekwirwo anamareketie gwikio ngono guko magithina mbere na hanio na wici wa maguta na kuringana na murugamiriri wa maabitha a borithi kaunti-ini no ni athiete na mbere na kuga ati maguta maya mahuthagirwo maingi ni andu aria makoragwo makiruga irio muthemba wa chips tauria kama wanshegera tariria. Maabitha a borithi kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ngono ekwirwo ana a wici wa transformer wici uria kurerikana wongererekete na gikiro kinene icigo-ini itiganite kaunti-ini eno na makiria icigo-ini cia Ndeia na Thika ya ithwiro. Able to arrest 4 people. The one who has been vandalizing transformers, especially areas of Ndeia and Thika East. We are still on it. Gwikio ngono kwa ana aya gugiuka kurumirira makaya ma muingi ma mahinda kwa mahinda. Itakuwaje wezi wa transformer wanazidi serikali? Kioi asakaite na kuga ati maguta ma transformer ici cia wici marekwirwo gukorwo makiruga waru kana chips na mangi magakorwo makienderio muingi na kuria oritie muingi kunyitanira na maabitha a borithi kuhukia thina uyu. The fuel which they suck from those transformers is the one now being used to when you are preparing the chips. There are those chips which are prepared using that oil from the transformers. The others, they are using it, that oil is also being used to filter the old oil. Ihindi-ini o riu, Kioi ni ataririe moritu maria marita maabitha a borithi maratungana namo mbara-ini ya kuhitana na njohi ngananie iria itakinyanirio ikiro oro undu umwe na dawa cia kurebia. In some areas it's very difficult because of the terrain there. Even some of them, in some areas we have to use a lander so that you are able to cross to the other side and get hold of those, those irritant brews. And the other problem we are getting is immediately they sight police, they run away. Kioi aratariria ati gutharikirwo kwa maabitha a borithi hindi ya firigiceni ya njohi ici hamwe na dawa cia kurebia urito wa gukinya cienderio-ini oro undu umwe na gukunyanirwo kuri endia a indo ici undu uria ucungagiriria methare maabitha a borithi matana manyita ni mamwe ma mathina na morito maria maratungana namo mbara-ini ya kuhukia ndamathia ino iria igumeire bururi na makiria gitaru gia gatagati na kuria augite ni mehotorete kuhukia thina uyu. So I want to assure you that operation is still ongoing and we are not going to relent until we make sure that we are done completely with the arrest and bruise. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Kamau wa Shege. Hatakirega jari fonti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni ugututwara kahinda-ini gaito kambere ga gwikiria twambe twikirie no tukihunduka ni turahunduka na riboti makiria guku ni kwa Muthingi TV tugikiugaga ni kihumo gia gutherema. Kwagia mairia o muthenya nyitanira na izwe mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ.
nyitanira nanie Wangari wa Njoroge nanie Kariuki wa Nduati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV kihumo ya gutherema. Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie pesa taslim guaranteed kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 ndani ya daily draw, na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Hii Valentine's prizes ni kibao. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Sambaza upendo na Lotto na ujishindie hadi shilingi 100,000,000 ndani ya mega jackpot. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name Muthingi. Changamka, cheza Lotto Valentine's Double Double. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School prepares and strive to excel. Rorige na gitio kinene ngai kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro reke thi na mbere no kumenyithia utauria tugikuhaririirie riu tuthie na mbere na mohoro maitu ni ati no maabitha borithi kuma gicigo kia Mumias ni marikitie gwikia ngono muthuri umwe na uria kurerikana ati ni akoretwo akihuthira hinya wake uru kuna ati akoretwo agitema miti mugunda-ini uria endetie. Mundurume uyu no uria uikainite ta Ismail Swale endirie mugunda wake wa ekemwe mwaka wa 2014 na gucoka kana gwikinyeria mwaka wa 2018. Florence Wanyonyi na uria ni nyina wa mundurume uria wendeirio mugunda ucio agithii na mbere na gutariria ati kuri na andu matwaikaine na aria makoretwo ru magioka mugunda-ini ucio na kugeria kwigwatira kia hinya Baire wa Mararo na ici. Maabitha borithi kuma gicigo kia Mumias ni maikitie ngono muthuri umwe kuma mwena ucio ni kiria kirerikana ni gutema miti mugunda-ini utari wake. Muthuri uyu na uria wikaine ta Ismail Swale endirie mugunda wake wa ekemwe kuri Florence Wanyonyi uria ni nyina wa uria wagurire mugunda ucio kuma kwi Ismail mwaka-ini wa 2014. Florence ni aratariria uria akorire mugunda wa muruwe utemetwo miti yothe na kwendio. Alipofika hapa akanipikia simu akasema, mam, nimepata shamba, miti zote zimekatwa kwa shamba, vile mnaona hakuna miti, zimekatwa kwa shamba zote, na wanasema wao kuna mtu ameuza shamba na miti na wamekuja kukatwa. Niliweza kukimbia nikapata roli ya kanda imesimama hapa, na nikauliza, na watu walikuwa hapa wamejaa wengi wenye kulodi hiyo lori, na nikapata roli ya kwanza imejaa, na nikaanza kuuliza, muka hapa aje? Hawa watu wakasema, na wewe unakucha kaa nani, unasema nini? OCPD wa gicigo kiu kia Mumias ni oritie Kenya makorwo makimenyerera na wisho wa migunda na mafuata watho riria marathogora mugunda na kuga ni marathuthuria ndeto ino makiria. Members of the public not to indulge themselves into these land fraud cases, and they should follow the laid down legal procedures in acquisition of the parcels of land.
let them not follow the shortcuts in acquiring any land. They know the law, they should follow the procedures to the letter. But we are investigating into such circumstances. If such happens, then of course we shall get the owner of the lorry and possibly prefer charges against him. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rekwa nĩ Mbaire wa Mararo. Tukithi na mbere ni ati na kimwandiki mukaru thirikari-ini no ria wikaine ta Mary Muthoni ni athiete na mbere na guikia ritana riake kumana na wongerereku wa ciana iria cikoragwo igiciarirwo njera-ini kana iciaragwo riria ciari ao mari njera-ini, akiuga ati na mbere no ni thiete na mbere na kuongereka na makiria bururi-ini akiaria ari njera-ini ya Eldoret. Ni thiete na mbere na kuga ati kuri na ciana makiria ya 20 na aria maciarirwo na aria mathiete na mbere na kurerwo ni aciari ao, gukwagithi na mbere na ukaira thirikari itikire gutigirira ati ni hena uteithio uria wagiriire gutigirira ati maundu ta maya ni makorwo magitangikirwo ho. Thiete na mbere na gucakaya kuongereka kwa namba ino njera-ini nyingi guothe bururi-ini, agithi na mbere na kuga ati ruhonge kana honge iria ciagirwo ni gukorwo ikirorereria undu uyu ikorwo iri kinyi gutigirira ati ciana iria iracerwo ni atumia aria makiri njera-ini ni ciatangikirwo na njira ithiranite. Namba ya ciana iria cikuragira njera-ini ni mahetia ma aciari ao aria mohetwo thiini no irathi na mbere kuongerereka o hindi. Mary Muthoni uria ni mwandiki mukaru thirikari-ini augite ati mena ciana 20 njera-ini ya atumia ya Eldoret na kuga ati ciana ici ni ikoragwo na mabataro matiganite maria matangihota kuhingirio njera-ini. Oho augite ni marutithania wira na honge itiganite niguo gutigirira aciari aria matari na mahetia manene njera-ini iyo ni marekererio. And again, today we have about 20 children in this in the women prison, and it is sad. You know, these are children who come. We have not budgeted for them, and they need food, they need clothes, they need to be taken care of. They are mixing with all manner of human beings, all manner of adults. They are prone to diseases, they are prone to behavior change, you know, mannerism. It's something that we are working on, simply to ensure that they are taken care of in separate areas, and ensure also the cases of those mothers, should their cases fall into the category of the petty cases, they should be fast-tracked to see them out of prison, so that those children can grow just like any other child out there, normal life, playing with other children, and in a comfortable environment. One of the key issues we are pushing is on alternative dispute resolutions, which is going to involve multi-agency approach, going to the villages and ensuring that we are talking to our people, that these people who are in prison today, some of them, they have very petty offenses that could have been sorted at the level of the family unit. Ongereire na kuga ciana ici ciumaga kundu gutiganite na gucenjeria mitugo yao njera-ini na makahota guthii na mbere na mathomo mao na kuhituka wega. It's of importance that when they come here, they reform and transform completely and for good. Some of them have joined universities, public universities, and are doing really well. Some of them have excelled in KCSE. Like last year, we had one who had an A- from Western, Shikuza. So really, that tells you the kind of transformation these young men go through for the period that they stay in these institutions. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rekwa nĩ Mbaire wa Mararo. Tukithi na mbere ni ati na wandu aria maikaraga hakuhi na icagi cia tauni ya Embu ni moritio metikire guthingata na njira ithiranite thanju ciao cia migunda kuna aingi ni aria makoragwo na migunda minene no inde gutire kindu ikoretwo ihanditwo ni ritana rikitio ni mubunge mutumia wa kaunti no uria uikaine ta Pamela Njoki agithi na mbere na kuheana uteithio wa irio riri king'uki kia ng'aragu githiite na mbere na guturuma ituri ngurani cia bururi na gukiri uguo andu aria maikaraga matauni-ini nao ni moritio mahemberie njira njeru cia urimi guko akiuga ati ino ni njira imwe ya gutigirira onao ni mona uboco wao wa o muthenya wa Njiro wa Maina ena ici.
Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Embu nĩwe Pamela Njoki nĩorĩte aikari mwena ũyũ makĩria arĩa maikaraga hakuhĩ na icagi cia taũni ya Embu gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa irio nja wa mĩciĩ yao. Ile ningependa kusema ni kwamba pia tukiendelea kutegemea kuomba chakula kila wakati ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo hata kama wale ambao wako kwa slums hawana mashamba yao, wanaweza pia tafuta njia mwafaka ya kukuza chakula kidogo kidogo, kama sukuma wiki, spinach, tuseme kama nyanya na vitunguu. Hapo nje tu mtu anaweza hata weka mchanga kwa gunia kidogo kidogo na nyunyizia maji asubuhi na jioni, na anapata chakula kidogo badala ya kupata shilingi 1-2 kila wakati ni kwenda katika soko. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete na irio taũni-inĩ ya Embu manyitanĩire na thirikari nene. Tuko na mpango leo wa kupeana chakula ambacho ni chakula cha msaada. Tumeomba chakula hiki kupitia national government na tunashukuru president wetu na deputy president kwa sababu ya kututegea sikio na kutusikia tukienda kugonga milango ya kuomba chakula. Ringana na Pamela nĩorĩte aikari aya gũkorwo makĩanjĩrĩria biacara ciao kĩũmbe nĩguo kwĩrũgamĩrĩra. Gũkũ akĩũria thirikari nene ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na maĩ mwena ũcio nĩguo mahote kũgacĩrithia ũrĩmi makĩria. Embu wako na mashamba lakini kuna shida ya maji. Tungepewa maji ya kulima ile ambayo tunasema ni irrigation. Mambo ya kuomba chakula katika Embu County itakuwa ni itaingia katika kaburi la sahau. Kwa hivyo serikali iangazie mambo ya kupatia maji ya kulima katika kaunti yetu ya Embu. Nake mũnini wa kamishina ya Embu ya ithũĩro nĩwe Masegatobu nĩarutĩire mũkana aciari arĩa matatwaraga ciana ciao macukuru na kuga nĩmekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho amu ciana ici nĩcio citabanagia wĩkinaĩ makĩgwatia wagi wa irio. Tumetoa amri kwa machiefs wetu waangalie kwamba kila mtoto, kwa sababu tumesema ya kwamba tunataka watoto wote waende, wale wamefanya class 8 waingie secondary school, kwa hivyo 100% transition, na kwa hivyo tuko na hiyo amri na tumepeana kwa machiefs wasunguke kila pahali popote wakiangalia watoto ambao hawajaenda shule na tuweze kushughulika. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Tukigira mbĩtĩka-inĩ ngũrani na rĩu na makĩria kũrĩ haro-inĩ nĩ atĩ nacio mbĩtĩka cia ligi ya UEFA Europa Cup nĩrĩkĩkĩtie gũkorwo kana irakorwo igĩcokereria mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa macambĩki makoretwo kana metereire na njĩra nene nditimũrano ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United megũkorwo makinyĩte ũgeni kĩrabu kĩa Barcelona ũtukũ wa ũmũthĩ wona cihanda wega thaa 2:30 ndagĩkanagia 3 kumana rĩu na kũrĩa rĩgũkorwo arĩkereka rĩa mũkondo wa mbere na ũrĩa ũĩkaine ta First League wona cihanda wega thaa 2:30 nĩguo mbĩtĩka ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhũrwo shafi. Riboti yo ya mathako nĩ gũkorwo igĩtũtihĩra mũtambũrũko witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkiuga atĩ wona cihanda wega thaa 2:30 na ĩrĩa yagĩtigia ndagĩka ta 2 ũguo maitho mothe rĩu mekurũrĩrwo kũrĩa iharo-inĩ tũkĩone timu ya Barcelona ũrĩa megũkorwo magĩtukũrana na kĩrabu kĩa Manchester United nĩ mũbira wetereirwo na hĩkĩ kĩnene mũno koguo naniĩ njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene rĩu thiĩ ndĩharĩrie ũguo nĩguo mũthenya wa rũciũ ngagĩcokereria na nĩngakũmenyithia ũrĩa mũbira ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũgĩthakwo na atakĩrĩ nganjaire ho ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkoragwo nyitanĩire na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 7 cia mĩaraho na ningĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwerio Lucy Christine nĩ uma director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nake mũndũ gwĩtwo Litaka kiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics ngatho cia mwanya timu yothe ĩrĩa yatigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makinyĩra na matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Timothy wa Mũrugi oro hamwe na timu yothe nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria na atakĩrĩ nganjaire ho nĩ tũnyitĩtie mũthiori ũmemeriki-inĩ witũ na no ithuĩ acio no tũratamba mĩciĩ-inĩ mĩingĩ no yo witũ
twitaga kihumo gia gutherema na hindi ciothe twana gweta kihumo gia gutherema ugakimenya guko ni kwa Muthingi TV. Kariuki wa Nduati nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Ngai njega.